Kuma mucie munene wa Kenya Nairobi mwirori wa television ya Kameme TV nĩ thaa 3 na harĩa tũkũrehagĩra mũtambũrũko wa mohoro marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ na mathaa maya ma thaa 3 tũkoragwo tũgĩkũrehera mohoro na njĩra ndaya gwa kahinda ka ndagĩka 50 tũkũmenyithia marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra ngehoka atĩ nĩ watinda wega na wĩna thayũ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ ndakũnyita ũgeni no tũkĩambĩrĩria reke twambe tũmenye mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro. Kuendelea namna hiyo kwamba watu wanaamua kwamba hii dunia itakalika na inakuwa hivyo kwa sababu kuna bunduki. Andũ anana tatũ ao marĩ maabitha borithi nĩo makuĩte gũkinyanĩria na rĩu kumana na ngahĩha iria igũmĩire wadi itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia gũkũ angĩ 150 magĩtigwo matarĩ na wĩikaro. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kwamũkĩra ateti arĩa mathamĩte kuma ciama ngũrani rĩrĩa ambunge arĩa manyitaga Kalonzo Musyoka mbaru makĩhĩta kũmwamũka angĩkorwo nĩ ekũnyitana na Odinga. Aikari a matũũra ma Ngũriba na Iembe nĩ marĩa mahakanĩtie Gatanga, Murang'a na Kiambu gũtetia thirikari nĩ kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩayo gĩa kũmakĩra ndaraca ĩrĩa yamomokire mĩaka 2 mĩhĩtũku. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ wa Mbũi wa Njũgũna gĩkũmenyithia ũrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 kĩhutĩtie sekta ya ũthaki wa thinema gũkũ bũrũri-inĩ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera thĩinĩ wa mũbango ũyũ wothe na mũtaratara wa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Kuria wa Gichimu nĩ niĩ ngũkorwo ngĩgũtereba na tũgũkorwo tũgĩteithania na wagaki mwarĩ wa Mũthoni ũrĩa nĩwe wĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩwe ũgũkorwo agĩtwathĩrĩra na njĩra ya ciĩko. Ningĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ kũhĩtũkĩra njĩra citũ nĩ ciahingũrĩrwo kũrĩa gwa Facebook ya Kameme TV Kenya ya kwa mũndũ kĩũmbe Gichimu Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1 tũkorwo tũkĩaranĩria na no nyandĩkĩre kũhĩtũkĩra 21182. Twambĩrĩria na mohoro maitũ na nĩ atĩ andũ anana rĩu nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte nao nĩ kũrũmĩrĩra tharĩka iria cikoretwo cigĩtabanio nĩ ekinaĩ wadi-inĩ citiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia na gatagatĩ-inĩ ka aya atatũ ao nĩ maabitha a borithi na kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ũrĩa waikaine ta George Natembea nyũmba 22 nĩcio cicinĩtwo gũkũ namba ya arĩa matigĩtwo matarĩ wĩikaro ĩgĩkinyĩria 200 ta ũrĩa mwandĩki witũ wa Ngũi wa Mũirũrĩ aratarĩria nĩ atĩ thirikari no ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩta ndĩgũkorwo ĩkĩhurũka nginyanagia thayũ ũkorwo ũgĩcokereria mwena ũyũ. Ni tu thutha wa thirikari kwambĩka birigiceni ya kũhũrana na ekinaĩ arĩa makoretwo makĩagagia aikari a wadi itiganĩte kaunti-inĩ ya Laikipia, rĩu thirikari nĩ yugĩte ndĩracoka na thutha na no mũhaka thayũ ũcokererie mwena ũyũ. Akĩaria na andĩki a mohoro kĩroko kĩa ũmũthĩ, mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea nĩaugĩte gũkinyĩria na rĩu andũ anana nĩo makuĩte, atatũ ao marĩ maabitha a borithi gũkũ nao andũ angĩ ana magĩtigwo na nguraro hamwe na maabitha erĩ a borithi. Na hao wengi waliuawa kabla operation ianze jana. Ni wakati ambapo wanapatikana tu kwa kambi. We are going to assert ourselves properly to ensure kwamba the rule of law is restored in Laikipia, in Baringo, in Samburu, in Isiolo and all other those neighboring counties where the rule of the gun, not the rule of law, ndio na prevail huko kwa sasa. Natembea ugĩte kuma ngahĩha ici ciambĩrĩrie nyũmba 22 nĩ cicinĩtwo na gũtiga andũ 150 matarĩ na ũikaro gũkũ na andũ 200 magĩthara kuma mĩciĩ-inĩ yao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ aya. No Natembea akauga nĩ megũcaria njĩra cia ũrĩa megũteithia arĩa matarĩ na ũikaro wona thayũ wacokereria. Hakika kwamba from next week hao ambao wamekuwa temporarily displaced na wako na maboma yao hajachomwa watarudi kwa mashamba yao, alafu wale wengine ambao hao 22 households ambao zilichomwa pia kama serikali tafute njia ya kuhakikisha kwamba watu wanapata makao.
Na Tembe ahinyĩrĩirie kuuga atĩ gũtirĩ mũgũnda ũtarĩ na mwene kaunti-inĩ ya Laikipia kuona ĩrĩ na title deed na gũtirĩ mũndũ ũrĩ na rũtha rwa kũhamũrithia mũndũ kuma mũgũnda-inĩ wake ona kana kũrĩithia, gũkũ akiuga ĩmwe ya mĩtugo ya ũndũire nĩ mĩhĩtũke nĩ mahinda. Sisi kama Wakenya sasa tutafika mahali tuanze kujiuliza hii culture ya Moranism ina serve purpose gani? Unajua ukiongea mambo kama haya watu wasema hii ni kimila yetu, hii ni culture, hii ni tradition zetu, we cannot legislate against culture. Na Tembe akiongerera kuuga atĩ nĩ mareka ũrĩa wothe mangĩhota kũrutũrũra aici aya mahiũ kuma Laikipia Nature Conservancy na gũtigĩrĩra gũtirĩ mahiũ matigwo mũtitũ-inĩ ũyũ, gũkũ akiuga kĩbarũa kĩritũ nĩ gũtigĩrĩra aici aya mahiũ matinacoka rĩngĩ. Mnajua kwamba sehemu ya Olmorani kwa mfano kuanzia 2013 kuna watu ambao walifukuzwa kwa mashamba yao na hawajawahi kurudi huko. Na Tembe athiĩte na mbere kuuga to aici a mahiũ marahĩtana nao no makĩria nĩ arĩa makoretwo magĩteithĩrĩria ekinaĩ ya kĩmbeca nĩguo kũnyamaria aikari, gũkũ akiuga nĩ megũkorwo makĩongerera borithi ya mũhohio nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magitĩra aikari, akiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kũhũthĩra gĩcigo gĩkĩ kwĩguna kĩũteti. Hawa jamaa wanapata constant supply ya chakula, constant supply ya risasi, constant supply ya bunduki. Bunduki sio kitu ambacho utaenda kwa duka nunue na shilingi 5. Bunduki ni kitu very expensive. Sile bunduki ambazo nazo sio tu mtu ataanza kwenda kununua bunduki na alete. Lazima kuna mtu ambaye ana facilitate. Na Tembe akiuga wona firigisheni ino ya thira nĩ megũkorwo magĩaka nginya gĩceceni ya borithi, akiuga thirikari ndĩkũguoyohio na ũguo thirikari ĩthiĩte na mbere kũnyitithia thing'a mĩhang'o ya ũgitĩri. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Bara iria cirathiĩ na mbere Laikipia na tũteherete ũndũ-inĩ ũcio mũmbunge wa Tiaty ũrĩa ũĩkaine ta William Kamket na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia rũgongo Matthew Lempukel rĩu nao nĩ mekũrara thero ũtukũ wa ũmũthĩ thutha wa gũikio ngono ũmũthĩ nĩ maabitha a borithi. Ambunge a tene makuruhanĩtio na ngũĩ iria cirathiĩ na mbere mwena wa Laikipia. Kamket aikirio ngono arĩ gwake mũciĩ mwena wa Chemoligot gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tiaty kaunti-inĩ ya Baringo, gũkũ nake mũrunawe Matthew agĩikio ngono mũciĩ gwake mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado. Wa thirikari kwĩranĩra kũhĩtana na acogeri na tabania ngũĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere mwena wa Laikipia, mũmbunge wa Tiaty William Kamket nĩ ekorete rĩngĩ moko-inĩ ma maabitha a borithi na kũrĩa mĩaraho ya ũmũthĩ yaikirio ngono arĩ gwake mũciĩ mwena wa Chemoligot gĩcigo mbunge gĩa Tiaty kaunti ya Baringo na gũtwarwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia wabici-inĩ cia ũthuthuria cia gĩtarũ kĩa Rift Valley kaunti-inĩ ya Nakuru. Kuringana na kamanda wa borithi kaunti-inĩ ya Baringo Robinson Ndiwa, marĩ na ũma wa atĩ nĩ anyitĩte itemi harĩ kwĩhĩrĩra kwa ngahĩha ici, akiuga namba nene ya ito iria ikoretwo igĩtabania tharĩka Laikipia ciumĩte kaunti-inĩ ya Baringo. Since January this year, so many people have died, so many animals have been stolen, so there are a lot of things, and that will we have what to charge the MP with. As you are also aware, and it is you who are reporting this thing. Ona thengia ya kwĩranĩra kũmũhingũrĩra thitango hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mĩhang'o igoti-inĩ rĩa Nakuru ndĩnathiĩ na mbere na kũrĩa Kamket acokire gũtwarwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central na mũthia gũcoka kwerekerio ceceni-inĩ ya borithi ya Kaptebo wa gĩcigo mbunge kĩa Nakuru ya ithũĩro, ũndũ ũrĩa wakiri wake Kipkoech Ngetich akomithĩtie. Na sisi tunajua tukiletwa mahakamani haki itatendeka, na tunajua kwamba Mheshimiwa Kamket atapata uhuru wake, na mbali na kupata uhuru wake tutakuwa tunafuatilia alipiwe fidia. Maya magĩthiaga na mbere Nakuru, ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia rũgongo Matthew Lempukel nĩ aikirio ngono arĩ gwake mũciĩ mwena wa Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado, oro nake akĩrĩkana kũnyita itemi harĩ ũcogeri wa ngũĩ iria irathiĩ na mbere Laikipia na kũrĩa atwarirwo wabici-inĩ cia DCI kaunti-inĩ ya Nairobi. Maya magĩthiaga na mbere matereba marori barabara-inĩ cia gũthiĩ kaunti-inĩ cia Samburu na Baringo nĩ marutĩte mũkana wa kũrũgamia mĩhang'o ya ũtwari wa indo cia bata kaunti-inĩ ici cierĩ thutha wa Aruna ao erĩ kũnyitwo mĩgwate. Hawa watu waliweza kupotea hapa na walikuwa wameenda kazi. Kutoka siku hiyo simu haijawaka na wamekuwa mteja kutoka tangu siku hiyo, na kufika saa hii tumepata ripoti kusikia wameuawa pande hiyo ya Ormoran na mili haijafika kwetu. Sasa hata wasasi wao wanafanya nini, wako na machozi mingi
kwa vile watoto wao hawajafika kwao. Hata mwene-ini wake mutabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea nĩorĩtie mũingĩ na ahũri biashara gwĩthema gũthiĩ matũra marĩa marĩ na ngahĩha. Fuata hiyo mambo because protection of your life pia inategemea na mwenyewe vile unajilinda. Usikue tu careless. Utajua kwamba maana tumesema kwamba tutaweka askari kila mahali. Gũkinyanĩria nĩ rĩu mĩcinga 78 na ĩrĩa ĩkoretwo moko-inĩ ma mũingĩ mũgarũ na watho nĩ ĩrĩkĩtie kũhithũkio. Girifotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina. Fotisho cia ngwe kuria kaunti-inĩ ya Laikipia nĩcio cikwamba gũtũtwara thĩinĩ wa kahinda gaitũ ga kũhurũka. Ndĩrenda twambe tũikĩrie oro hanini o nĩ gũkorwo ngĩcokereria ihinda rĩtarĩ kũnene njĩtĩkĩria tũguthũke thoko-inĩ. Get fresh, gotta get fresh. Down is new boom boom pow, down is boom boom pow. Smells baya na uchafuzi na zidi na improve down is protect nguo zangu na dukia niko safi. Lazima niwe fresh na down is boom boom pow. Boom boom pow, down is new boom boom pow. Smells zote na zi boom boom pow, powerful freshness. Down is boom boom pow. Na ni 15 bob tu. Ero na kampuni ya Gichimu Housing Development Limited. Tuwe kondo gwetagwo Makongo. Tonda gutwara emwe ngomo nginya kuria kirima mbogo. Yes, na haria tauma haria handu hetagwo Makongeni tuoka hana ndeka 20. Uguo ni handu hakuhi muno. Ino ni barere nyithanĩtie Garissa Road na Kangundo Road na niho mugunda witũ ri. Yes, mwere ndakinya ngure ndoka very fast. Ndahetoka tauni karetwo ndonyo sabuku. Na gaikaretwo chereri ndakinya guku. Na kiumia giki ni turatwara andu kuona buroti ici cia phase 4 iria ni guthira cirathira na turakohe na offer ya ciringi 280. Wihike stanathira tuhurire thimu na no tucere office-ini citu Thika ni Victory Plaza 4th floor room number 408 kana Githurai 44 iguru ya Lexo petrol station. Gichimu Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Manze, harufu mafilms Kilangwari. Madam, si unanukia poa kama asubuhi fiti. Na nitanukia vizuri hivi kutoka asubuhi hadi jioni. With new Aerial Lavender, nitabaki fresh siku nzima. Msafi na mwenye harufu ya kuvutia. New Aerial Lavender, usafi fresh wa kukawia kwa muda mrefu. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathatha ya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria hiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndĩrauga Dynasty na Hasera rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ agũtũhe mwĩhoko, mũthuri mwega na mũtumia mwega hakiri-inĩ ciaku, na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesũ augire atĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkevarita in style. Aiyĩtonde suga mami mũkawa kĩari Oya tuogũtĩka mũrata waku kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩa hiũhia ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua maina kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ gĩtũgwa gĩcua kĩrĩu Kikumu County ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Wacokereria mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV rĩu tũthiĩ na mbere na rĩu twambe tũigĩrĩre ũteti tũmenye nakuo ũrĩa gwatinda ũmũthĩ.
Atongoria a kiama kia Wiper riu marauga ati nimekumanwo na mutongoria wa kiama giki Kalonzo Musyoka kaimana agikorwo ni egukorwo agithie na mbere na kwanirira ati ni ekurutithania na wira na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga. Atongoria maugite ati omego ikara ngwataniro-ini ya One Kenya Alliance oriri rucio na ruo rwa ngwataniro eno rutari rwamenyeka ho ni thutha wa amwe a atongoria kuga ati matikunyitithania na kana matiguthie na mbere na kunyitanira ringi. Ngari wa Kamau ari na riboti na makiria. Ona mwaka umwe utari muthiru kuma riria ngwataniro yao kayobirwo ni rirehete hamwe mutongoria wa ANC Musalia Mudavadi, wa Wiper Kalonzo Musyoka, wa KANU Gideon Moi na wa Ford Kenya Moses Wetangula, riu matanya mayo makirie kuharagana. O mundu thiini wa ngwataniro ino aroneka gukuya rwimbo rwake na kuiga hatikaini rucio rwayo, undu uyu ukioneka gwakiririo ni kuharagana kwa riboti ya BBI iria atongoria mabangite kuhuthira kugayana iturwa. Mutongoria wa KANU Gideon Moi kuhitukira thiriti yake hakuhi ni arikitie kwanirira ni kuheana mwerekero uria kuoya thabari-ini yake utatisha ikuhi, miario ino ikioneka tari mubango-ini wa kuma thiini wa ngwataniro ino ya OKA. Atongoria kiama kia Wiper mwinini wao maugite o gutire kundu marathie na meguikara thiini wa ngwataniro ino gukuma kiuria mutongoria wa kiama giki Kalonzo Musyoka ndagetikire kurutithania wira na Raila Odinga na ngigacagura gacira gaka agathia ri wiki. Should our party leader ever make the decision to support the Right Honorable Raila Amolo Odinga for the presidency, we respectively assure our party leader of two very painful outcomes. One, he will walk that journey alone. And two, the combination and the millions of his supporters across the country will never forgive him. Kalonzo akiamua kwenda kwa Raila, basi sisi atenda peke yake. Raila is our history. And our future is Kalonzo Musyoka, and that future is in OKA. Atongoria ya marenda Kalonzo, Mudavadi, Gideon Moi na Wetangula maikare thi na mathondeke mubango wa uria mangirutithania wira. We have been told by the millions of supporters of Kalonzo Musyoka that he cannot be a deputy to Raila Amolo Odinga. OKA must give a third option so that Kenyans are not tied to those two. And in that regard, a lot of Kenyans are promising if OKA stays together, within a few months, by December, you'll get a surprise. Kalonzo erahagira unyiti barua makiria magicunje kia 70 hari igana mwena wa Ikamba-ini na arumiriria ake marauga ndangituika munini wa Raila Odinga ona kana Ruto na ari na mweke wa giturwa kinene thiini wa ngwataniro ya OKA. The principals in OKA will be meeting and choosing one of them. We believe where we sit that choice will be Stephen Kalonzo Musyoka. Ngwataniro ino ya OKA no imwe gatagati ka ngwataniro nyingi irirathie na mbere kobo meri 11 mbere ya githurano kinene na kiuria gia kana ni gwetiria kihukanio gia kumiharagania no ihinda rikuga. Gerifotera Kameme TV retara kwa Gio nogari mware wa Kamau Kalonzo Musyoka Mudavadi kana hihi beta urona tariu. Na kero mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni ateaneirie miario ya munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ya ate ngirimiti yake na President Uhuru Kenyatta niyo yakorirwe igithararia ukinyaniria wa ituge inya cia uthii wa na mbere guku bururi-ini. Raila augite ati ngeithi ciao ciari tu cia kurehe thayu na urumwe gatagati ka nduriri ciothe guku bururi-ini kurumirira ngahe ya cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2017. Odinga aririe muthenya wa umuthi wa afisi-ini ya kiama kia ODM guku Nairobi hingo ya kwamukira ateti aria mathamite kuma ciama ngurani cia kiuteti na kuingira kiama giake kia ODM. Atongoria ciama itiganite cia kiuteti aria mari na itanya ria gukahuranira gitura kia utongoria wa bururi uyu mwaka ukite ne mathite na mbere na wihariria wa githurano giki kuria makoretwo magitabania micemanio ya muingi na atongoria kuma icigo itiganite cia bururi niguo kugeria kumatha unyiti mbaru wao mbere ya mwaka ukite.
Umuthi mutongoria wa ODM Raila Odinga ni atabanirie gikaro na atongoria aria maniriire guthama kuma ciama ingi cia kiuteti na kuingira ODM kuria huthirire mweke uyu gucokeria munini wa mutongoria wa bururi kumana na mĩario ya ati ngeithi gatagati gake na President Kenyatta nicio ciacũngĩrĩirie gutharara kwa ukinyaniria wa tabarĩra cia thirikari. Hiyo handshake ilikuwa inaweza kuenda kuleta mabadiliko mengi zaidi. Hiyo wakati tulianza hiyo hatukuwa tunamaanisha kubadilisha katiba. Tulisema tu ongeeni na Wakenya watoe rai yao, mwangalie vile tunaweza kudeal na hizi mapoints 9. 2017 we buried over 90 people hapa Nairobi. Watu walikufa kwa sababu ya siasa mbaya. The wisdom of Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga was to bring unity and peace in this country. Na kuna wengi ambao hawaelewi hiyo. Odinga ningĩ nĩ athingatĩte atongoria ya gũkamunyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kuona no ore na kĩoneki kĩega harĩ gũkinyanĩria ũkũria kũrĩ Akenya gĩkĩro gĩa thĩ. Gũkũ agĩtarĩria nĩwe warutire rĩciria rĩa gũkũria icagi cia Nairobi no ĩndĩ mũtaratara ũcio ũgĩtiganĩrio nĩ thirikari ũtakinyanĩire. Hiyo mpango mimi nilipata kutoka nchi ya Malaysia na Singapore. Na nilileta hapa tukifanya pamoja na UN Habitat. Na tukajaribu kuanzisha kule Kibra, lakini haijaendelezwa. Hiyo ni mpango ambao tukileta hapa tutaweza kumaliza mambo ya umaskini. Manake wanajenga tu sio tu malazi manyumba, lakini pande nyingine tunaweka mahali ambaye kuna workshop. Mĩario ĩno ya Odinga yũkire mathaa manini thutha wa mbeũ njĩthĩ mwena wa Mathare gũkũ Nairobi gũtabania mũrũrũngano makĩmenereria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Kumana na ũteti ũrĩa akoretwo akĩhũra makiuga akoretwo akĩonania ũhinga wa gĩkĩro kĩa igũrũ akĩrĩra kũhe mbeũ njĩthĩ wheelbarrow. Ĩndĩ we arĩ na ũtongo wa mabilioni ma mbeca. Ati anatupea kazi, kumbe anatupea wheelbarrow. Aslam gali anatupea wheelbarrow, anatudanganya hapa. Huyo ni Aslam wetu. Aslam wetu. Sasa tunataka kiongozi mwenye anatujali. Mwenye anajali maslahi yake. Mtoto unafundishwa na kuwa GSU, unaenda kulinda kuku. Tumekataa. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mũhũra wa Gunya. Aya, cioteti. Mĩeri ĩtatũ thutha wa thirikari kwĩranĩra gwaka ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Murang'a na Kiambu itũũra-inĩ rĩa Ngũriba, aikari no marathiĩ na mbere magĩkayaga na magĩikagia mateta nao nĩ thutha wa thirikari kuona gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩkĩtie gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere wa kũmahe mwĩhoko atĩ ndaraca ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩambĩrĩria gwakwo ica ikuhĩ. Gwa kahinda ka mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ gwa kahinda ka mĩaka ĩrĩ nĩguo ndaraca ĩno yakorirwo ĩgĩtuĩka na aikari aya nĩ makoretwo magĩthĩnĩka gwa kahinda rĩu. Nĩ mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku kuma rĩrĩa ndaraca ĩno ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Kiambu na Murang'a itũũra-inĩ rĩa Ngũriba kũmomoka, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie nditi ya mĩgendere kũrĩ aikari a itũũra rĩrĩ na mangĩ marĩa marigicĩirie. Thutha wa gũthĩnĩka matarĩ na kĩhonia, aikari aya methondekeire tũtarũ tũrĩa tũhũthĩkaga gũkiria andũ kuma mũrĩmo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ, o ũndũ ũmwe na magetha mĩgũnda-inĩ yao na ona mahiũ maringagio kũhĩtũkĩra tũtarũ tũtũ. Ng'ombe bwana. Rũcinĩ kĩroko tene tũrakorerera gĩkundi gĩkĩ kĩa arutwo makĩringio rũĩ rũrũ. Maringagio o manyitĩrĩire mara na ngundi, amutire mwe kana merĩ, mahiũ manatharĩkĩrwo rũĩ-inĩ rũrũ nĩ nguo. Mũthenya mũgima ũyũ nĩguo ũkoragwo arĩ wĩra wa ene tũtarũ tũtũ makĩringia aikari, na ona onjoria a boda boda makinya haha mehokaga o tũtarũ tũtũ kũringio rũĩ rũrũ. John Kawembe agĩtarĩria atĩ makoretwo makĩruta wĩra wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ. Na kuma ndaraca ĩgwe tuonete thĩna ũrĩa tũtarĩ tuona, tondũ tũkuaga mũthii kuma Ngũriba na ciringi 30. Arĩa ũĩ nginya ciringi icio 30, ũngĩga mathabu ma rita ya maguta tũrenderio 125.
riu gaigania mbia cia rita ĩmwe ya maguta nĩ gũthiũrũrũka no wakora no ta ũrathũkũmĩra maguta kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ. Eka mathabu na nginya kũrũga mwena ũrĩa wa gwitũ wa Mũrang'a ithuĩ tũrũgagia na ciringi 50. Rĩu nĩ tũikaraga ta rĩu nduthi citũ nĩ twoire nduthi cia rũni rwitũ nĩ rũrigaga nĩ twahũrirwo penalty ona hakuhĩ nduthi citũ igĩrwo. Mĩeri ĩtatũ mĩhĩtũku rĩrĩa mũmbunge wa Thika Patrick Wainaina na mũrunawe wa Gatanga Duati Ngugi macerete itũra-inĩ rĩrĩ matigire merĩra aikari atĩ waki wa ndaraca ĩno nĩ ũkwambĩrĩria ica ikuhĩ, no rĩu aikari maroneka gũkua ngoro makiuga o ũrĩa mbura ĩrakuhĩrĩria noguo maragĩa na wagagu. Kwĩ PS Macharia atwakire ndaraca ĩno atanoima gĩtĩ-inĩ tondũ na ithuĩ tũmwendete nake o ũrĩa tũmwendete nĩ atũrũmbũiye ta tũrĩ andũ ake. Atwakire ndaraca nĩgetha twakĩhotaga gũkĩra o mũthenya tũtũĩ arĩa tũgũthiĩ kwĩyathĩra ũboco wao ndĩire. Thengia ya nditi ĩrĩa makoretwo nayo miumagarĩre-inĩ, biacara nyingĩ gũkũ nĩ ciacokire na thĩ, aikari aingĩ nao magĩtiganĩria ũrĩmi thutha wa gũkorwo matekũhota kumagaria magetha mao kuma mũrĩmo ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Waduro. Foti yo Ngina wa Waduro na no ũgwati hatarĩ na ndaraca, ũguo haikari acio tũgũkĩhoka nĩ mekuona kĩhonia ica ikuhĩ. Aya, tũcoke kahinda ga gũikĩria horo rĩngĩ, twambe tũguthũke kũrĩa thoko na ngwĩhoka no ũranyandĩkĩra Facebook, Twitter, horo ũndũ ũmwe na gwa 21182. The question is, what would you do with 100 million? Hey! Watoe kidogo watoto out kidogo wakalera kama Malindi huko. Nikashinda hiyo 100 million. Naweza fungua hata children's home. Naweza saidia alafu nianze real estate. Hata kama ni ball nichimbe. Okay. Nilime. Lotto has gone crazy na Jumbo Jackpot. Unaweza jishindia hadi shilingi milioni 100 wiki hii. Tuma kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1000 kwa paybill number 77700, account name KTV. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Ehihi no ende mwana waku ogere uge mathomo-inĩ ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Gitagana ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi ciada thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Mwani uko na akili ka ni usuruwe hadi. Mathenwa me kĩndũ kĩmwe matiagaga gũkomorania. For 7 days ni mamoni takana keto ni mamoni takana in fact tutikana heto kana mwenye. Shemani na mwihaki Njoki na Gathoni arĩa mĩtugo yao ona ngũrani ta thĩ na igũrũ. Unipate umejaribu kuguza kitu hapa. Ikara haha kaba. Na cia ni mwathara. Ona gũtari ũguo ngũrani yao ndĩgĩgiria maikaranie. Njoki anjĩra atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndikwenda kũigua ũhoro ũkonainie na Njoki. Tũikaranie o mũthenya wa Jumamothi kwambia thaa 1:30 na kiumia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Tiga kũnjĩta mwana we niĩ ndirĩ mwana waku. Njoki rĩu nona maũndũ marĩa werehere na no ngũkanagia nĩ inyuĩ mũthambagia. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Wewe ndũgaikare hau. Mũtũrĩre. Twacokereria tuthie na mbere na mohoro mutamburuko wa mohoro Karavation ni karia wendete ga Kameme TV.
Kuri na ciũria nyingĩ na iria cireyumĩria ciĩgiĩ gĩtũmi kĩa mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyeri ũrĩa ũĩkaine ta Karũgũ ũkorwo akĩoya makĩria ma kahinda ka mwaka ũmwe gũthiĩ igoti-inĩ gũthitanga gavana Mutahi Kahiga hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri nĩ gũkorwo atĩ ndarĩhĩtwo mũcara wake kuma mweri wa 11 mwaka wa 2019. Imwe cia ciũria iria ciĩyumĩrĩtie ciĩgiĩ mũtaratara wa ũrĩa wahũthĩkire kũmweheria thĩinĩ wa mũbango wa marĩhi ma kaunti na kana hihi kĩgĩna kĩa mũcara wake nĩ gĩkoretwo bajeti-inĩ na ĩrĩa ĩhĩtũkagio o mwaka nĩ mbunge ya kaunti ya Nyeri. Kimani wa Ngũnjiri na ũhoro makĩria. Ndũgamano njerũ nĩ handĩte gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na mũnini wake Karũgũ thutha wa Karũgũ gũthiĩ igoti-inĩ arĩ na mateta matiganĩte na gũthitanga Kahiga hamwe na thirikari ya kaunti ya Nyeri, na kũringana na maratathi marĩa wakiri wa Karũgũ Harrison Kinyanjui atwarĩte igoti-inĩ monanĩtie atĩ hamwe na mateta make nĩ atĩ ndarĩhĩtwo mũcara wake kuma mweri wa 11 mwaka wa 2019 na atĩ nĩagiririo kũingĩra wabici-inĩ yake kuma ihinda-inĩ oro rĩu, na ningĩ atĩ ndarĩ etwo thĩinĩ wa mĩcemanio ya ndundu ya minista thirikari-inĩ ya Kahiga kuma mweri wa kana mwaka wa 2019 gatagatĩ-inĩ ka mateta mangĩ. Kũringana na mĩcara ĩrĩa yendekithĩtio nĩ kamĩtĩ ya gũthũrima mĩcara ya aruti wĩra a mũingĩ SRC, mũnini wa gavana abatie nĩ kũrĩhwo ciringi 510 na 141 na akaheo marĩhi ma njoherera marĩa mothe matukanĩrwo makoragwo arĩ nĩ ciringi 218 649, kuga atĩ mũnini wa gavana ainũkagia ciringi 728 831 harĩ mweri. Na ona gũtuĩka cira wa Karũgũ nĩ ũrandĩkithirio ũrĩ wa naihenya igoti-inĩ rĩa Nyeri, kĩmwe gĩa ciũria iria ciĩyumĩrĩtie nĩ gĩtũmi gĩake gweterera ihinda rĩa mĩeri 23 nĩguo athiĩ igoti-inĩ. Nĩ ndĩrarigwo atĩ payroll kuma hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire, tondũ payroll waingĩrio payroll-inĩ kũrutwo nĩ ũkoragwo na procedure ya kũruta mũndũ payroll-inĩ rĩ, arutirwo na procedure ya county government kana arutirwo na njĩra ya ngungo. Ataramu a kĩwatho maugĩte atĩ angĩkorwo no nginya mũruti wa wĩra wa kaunti arutwo mũbango-inĩ wa marĩhi ma mũcara wake, nĩ kũrĩ na mũtaratara ũbatie nĩ kũrũmĩrĩrwo na akorwo na itũmi nginyanĩru. Rĩu gũkĩriga kana maũndũ maya nĩ mathingatirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nyeri, na kĩũria kĩngĩ arĩ nĩ kĩa gavana we araingĩrĩra ha ndeto-inĩ ya mũcara wa Karũgũ, na hihi kana mbunge ya kaunti no nĩ ĩkoretwo ĩkĩhetũkia kĩgĩna kĩrĩa gĩbatie gũthiĩ mũcara-inĩ wa Karũgũ thĩinĩ wa bajeti ya kaunti. Nĩ ũkoragwo wĩ chief finance accounting officer, kana nĩwe mũndũ ũrĩa wĩtĩkagĩria na nĩwe wagĩrĩirwo kũmenya ũrĩa mbeca cia kanjũ irahũthĩrwo. Karũgũ oire wũigĩrĩrĩki arĩ ta mũnini wa gavana wa Nyeri mweri wa kana mwaka wa 2018, na nĩ gũkoretwo na thigithigi gatagatĩ gake na gavana mĩrutĩre-inĩ ya wĩra, na ikinya rĩrĩ rĩake rĩkĩonekana ta rĩngĩkorwo na muoroto wa kĩũteti. Andũ nĩ methaga kĩndũ gĩtagwo political mileage na njĩra nyingĩ, na icio nĩ icio imwe harĩ niĩ macio nĩ maũndũ mamwe ingĩhota kũrora njĩra ĩyo namo. Maũndũ ma igoti marĩrio kĩ magoti-inĩ na maũndũ ma gũkũ marĩrio gũkũ. Ona gũtuĩka ataramu maugĩte Karũgũ arĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ igoti-inĩ, nĩ mekĩrĩire nganja kana cira wake nĩ ũkuona ũtheri, makiuga atĩ ihinda rĩrĩa araikarire rĩrarĩ iraihu mũno, na ningĩ atĩ nĩ kwarĩ na njĩra ingĩ angĩahũthĩrire gwetha kĩhoto gĩake rĩrĩa amenyire kwĩna thĩna. No ũthiĩ kwa arbitrator, magerie gwĩka arbitration mamenye mũcara waku warũgamirio nĩ warũgamirio nĩkĩ, ona kwĩna unions ciĩkũu no igũteithĩrĩrie kũbuata mũcara waku. Igeria ritũ rĩa kwaranĩria na wakiri wa Karũgũ Harrison Kinyanjui nĩguo kũgĩa na ũtaũku makĩria wĩgiĩ ndeto ĩno rĩtinagĩa na umithio gũkinyĩria mathaa-inĩ ma gũthiĩ rĩera-inĩ ndakuoyete thimũ citũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV. Kimani wa Ngũnjiri.
Muingi matũra-inĩ matiganĩte mwena wa Kĩrĩita gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ marũrũnganĩte nginyagia wabici-inĩ cia aramati a nyamũ cia gĩthaka KWS mwena ũcio makĩmatetia nĩ ũndũ wa kũgonderera harĩ gũtangĩkĩra mateta mao ma ũrĩa njogu cikoretwo ikĩmatũngia hathara nene hamwe na kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Aikari maugĩte atĩ ciigana nĩ ciigana na matigwĩtĩkĩra kũiga mĩtũrĩre yao hatĩka-inĩ rĩngĩ kuona ona ciana ciao cikoretwo cigĩthiĩ thukuru na guoya. Rucini rwa ũmũthĩ kanini na kanene moyanire na kumĩra barabara-inĩ makuĩte mathigiri njĩra ĩmwe ya kuonania marakara mao kumana na mĩtangĩũko ĩrĩa makoretwo makĩgererio nĩ njogu na makĩria igĩrĩ iria irĩ mũtitũ-inĩ wa Kĩrĩita. Ndĩrarĩmĩte mũgũnda kuota na ndirĩ kĩndũ onakĩ njĩrwo atĩrĩ nĩ thirikari ĩno okorwo nĩ thirikari ya Uhuru rĩ ĩtwerekire tũrĩheaga ciana citũ tondũ gũtirĩ kĩndũ mĩgũnda na tũtikũrĩma rĩngĩ mũtũhe mbegũ na mũtũhe bataraitha na mũtũhe kila kitu tũhande kana muoye njogu mũtware kũrĩa mũgũtwara. Njogu ici itiarĩ cia gũkũ, njogu nĩ kũrehe mwarehire. Aikari aya nĩ matarĩirie wega ũrĩa makoretwo magĩthĩnio nĩ njogu ici makiuga matirĩ na itanya rĩa kũgethwo na kĩmĩgũnda-inĩ yao. Ũkiumĩra ta thuraku ĩtũthure anene Kameme arokire araheana ngaci araheanire irugeki nĩ ciake nĩ cia kũrugeki ituĩkĩte cia bata kũrĩ andũ yahĩtia kũraga mwana ĩngĩũraga mũndũ rĩ mũgũka mathiko-inĩ ateti nao moke kũhoya kura. Maugĩte mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nene kuona ikoretwo ikĩmatharĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa marageria gũcingata nacio ciana ciao no ithire thukuru irĩ njerere nĩguo gwĩthemana na tharĩkĩra ya nyamũ ĩno. Tondũ tũtirĩaga kwenera tũtirenda mũsaada onakĩ no tũrenda twehererio njogu tũrĩe kĩrĩa Ngai atũheaga tũrĩe no njogu ciaga kweherio tũkuoya hatua mkononi. Ũcinde nginya mũthenya wa ũmũthĩ ciana itirathiĩ cukuru mathaa marĩa magĩrĩire thaa ici ũmũthĩ cimakuĩ kũraga mwana njogu ũmũthĩ rũcinĩ. Gũkĩrĩ ũguo marenda rũgiri rũthondekwo ũrĩa njogu ici itangiuma na kwaga ũguo ithamio kuona imarorete irima-inĩ rĩa ng'aragu. Tũhũrwo nĩ korona tũhũrwo nĩ njogu tũhũrwo nĩ ng'aragu tũkũrora nako. Tafadhali kwa heshima ya ofisi yenu mjue solution ile mtapatia. Hii ndio mwisho. Kesho ikikuja tutachukua hatua. Na wa njogu tũtatue rĩmwe na rĩa kũigana. Na gwakorwo ti ũguo rĩ na nĩ ũmũthĩ ti rũciũ. Mũkwenda twĩke atĩa? Mũkwenda twĩke atĩa ithuĩ nĩ tũgeretie gũkirĩria ihinda inene mũno tondũ nĩma nĩ ihinda inene. Arũgamĩrĩri a nyamũ ici mauma na ihinda iritũ rĩa kũiguithia mũingĩ ũyũ ĩndĩ maugĩte nĩ marĩkĩtie kũigua kĩrĩro kĩa mũingĩ ũyũ na nĩ magwetha kĩhonia. Tuko na watu wetu wa kutoa translocation wafanye mkakati yao na kila lazima tuandike ripoti. Thutha wa mũingĩ ũyũ kũrehe mateta mao thĩinĩ wa rũhonge rwa KWS rĩu maratanya atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũkorwo ũkĩthira. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Kĩrĩita Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi. Mũriũ wa wĩra ti atumia maraheo ngasi ona matarugĩte nayo irio cikarĩrwo mũgũnda nĩ njogu. Haya andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ nao nĩ matetete kumana na mĩtangĩko ĩrĩa mahĩtũkagĩra hingo ĩrĩa maretha ibandĩ ũndũ ũrĩa marĩ kana cia andũ arĩa marĩ na mawathe gũkũ bũrũri-inĩ. Andũ aya arĩa maikaraga na mawathe marĩtio na andĩki a mohoro kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu hingo ya kĩgomano na kĩrĩa kĩrehete hamwe atongoria ao kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya. Andũ arĩa marĩ na mawathe ngũrani bũrũri-inĩ nĩ marakaya nĩ ũndũ wa gĩtangĩko kĩrĩa mahĩtũkagĩra magĩkinyĩra ibandĩ cia andũ a mawathe. Makiaria mai kaunti ya Embu vinda kĩgomano kĩrĩa kĩraretete vamwe atongoria ao kuma gĩtarũ kĩa kĩrĩma nĩ maugĩte engi yao matikoragwo na ibandĩ ino kuona wabici ya kuivesana ikoragwo mũciĩ wa Nairobi. Serikali yetu imetuacha nyuma juu hakuna hata ile tunaita njia ya kupitia ya mlemavu akina wheelchair, hakuna friendly haikuangi friendly. Hata ukienda kwa kodi zetu nakuta hakuna friendly njia ambazo mlemavu anaweza pitia na wheelchair yake. Ni mathiete na mbere na kuga wagi wa ibandĩ ino nĩ ũcũngĩrĩrĩtie okũritũvirwa magĩcaria motungata ngũrani ma thirikari ũndũ maugĩte kwĩna bata wa kaunti gũkorwo na wabici ya kũvesana ibandĩ ino. Alafu ukiwa huna hiyo kandi hata ukiwa kuna kitu ya serikali mlemavu anaweza saindika naye wewe uweza saindiwa juu huna kandi. Kuona andũ arĩa marĩ na mawathe nĩ mavinyagĩrĩrua na kuonekana ta andũ matarĩ na kĩene rĩu nĩ maikĩtie voya kwĩ thirikari kũmatethereria na kũmaretera wakiri bakuvi ũrĩa ũkavoranagĩra ivoto ciao.
niĩ ngĩona kandi nĩ nayo nonire kandi na machinda mengi muno na thiĩre nginya Nairobi nigetha mone kandi ava na ndio ũkũthiĩ ũguo no ngovorerwo ngari Nairobi thirwo Westland nigetha mone kandi. Woguo ni mauritie ruvonge rwa githomo gukorwo makiongerera cukuru cia andu aria mari na mawathe na makiria moguo kuria ruvonge rwa wandiki wa arimũ rwa TSC gukorwa makiria matana njira igwete arimũ aria mari na mawathe. Kwina mpaka ya arimũ ava aremavu wanao ni turauria makorwo makirorua ni Teacher Service Commission nikera tuvote kuthie twi vamwe. Guku thirikari kigaga kigina na mitaratara ya gutetheria andu aria mari na mawathe ritana ryo kwi thirikari ni gutigirira kwina waragania vindi ya ugai wa mbeca icio. Tukuria thirikari yetu ivote kumaroria onthe mavewe mbeca mayonthe mundu ina kera kimwe na mundu nukesira igire wonthe ni wathe andu onthe mavewe mbeca. Vanduri va Kameme TV ni kaunti ya Embu Beta Dennis Fundi. Aya, ruhonge rwa uthaki wa thinema guku bururi-ini ni rumwe rwa honge iria cithingithitio muno ni king'uki kia murimu wa COVID-19 na gucungiriria namba nene ya athaki muno makiria aria ni mbeu njithi gwikora haceke na kurwo ni mawira. Mwandiki witu wa Mbui wa Njuguna ni araniirie na amwe aya na uria makoretwo magiikara. Set sound. Action. Ndukoragwo uri undu muhuthu gwakinya ni utungi na uthaki wa thenema na maita maingi mithako ino ni yoyaga ihinda iraya ingigakinyanira itikirike icoke ithie riera-ini. Madam Bedwina, preach. Mithako ino maita maingi ithakagwo andu makuhaniriirie no king'uki gia COVID-19 kuma kingire guku bururi-ini. Wira uyu ni uhotomete na gucungiriria aingi morwo ni mawira na makiria mbeu njithi. Itura-ini ria Nderi kaunti-ini ya Kiambu nikuo gikundi kia uthaki uyu kiria kiuikaine ta Kina gikoretwo gigitabaniria mithako yao. Murugamiriri wakio George Mungai akiuga gicunji kinene kia athaki makoretwo makiuma itura-ini riri. Gitumi kinene ari gukuria taranda kuri mbeu njithi mwena uyu undu umwe na gukuria itura. Ciana kwao nacio ni ciroka iria cingirare waganu-ini cigatiga guthie waganu-ini tondu ni cirona haria hena umithio haria hena uboco thenema-ini. No witu ri witu ena opportunity nyingi muno na andu a gutinda tugietera thirikari ri wena ni ukire wi ukire ucini wika atia uthie bara umenye uria ugwika. Mungai atariirie ona thengia ya moritu maria makoretwo kuo ari ni hamwe na kuhingwo gwa bururi na gucungiriria athaki kwaga kundu kuingi gwa guthakira ta nja wa kaunti. Gikundi gia Kina unyitaniri-ini na ruhonge rwa uramati wa thenema guku bururi-ini ni mageretie gucokaniriria mbeu njithi o hamwe na gukuria itura. Aingi ukoraga ati ni webangite miaka ta 7 nigetha wone ngirimiti iria winayo na TV station na riu ninge gucoka wire andu nduguthie na mbere ni undu wa king'uki ri nona hau ni handu ni haritu na utondu Nderi KBC manjirie guthondeka ibindi cia guku o tene muno 80s riu ukona cucu ona cucu agithii uguo aigua action kurugama atonya amenya niki ni thenema irahurwo nginya kandere na bunda ni akurugamia bunda. Hihi niki gitumi gia gikundi gia Kina gucagura itura ria Nderi? Twendaga handu he mititu twendaga handu itura rika ni andu maramenya uhoro wa thenema na moe kamera ni ndui. Mungai aratumenyithia ona gutuika mithako mingi yao ni kinyanagira matire marahota gutamburuka kaunti-ini nyingi guku bururi-ini kumana na kwaga marua ma kumetikiria mathakire kuo magiciriria kaunti icio itire irahimbiria mithako ya ngerekano na njira njega. Hi guys, silence all around. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni wa Mbui wa Njuguna. Action. Dok, sukipia story. Wasi.